maundu maingi muno makomari mabeu njithitwo ndirona varsity slots joy for top students macio ni mamwe ma maria tubatie kwaririria rucini rwa muthi no tutingeke ignore our main headlines the month of double pain maita meri maruo rigi no wega hutie 1.5% housing levy 32.5% pay as you earn neno gukweri 32.5 kuri andu aria mamukagira mushara wa 500 haya ni guthi na iguru above 35% ya pay ni aria mamukagira 800 guthi na iguru so eyo irathi kiongagirika kuringana mushara na kuri na 3% ya turnover tax tripled for businesses earning 1 million to 25 million annually. Hena uge hau nigetha njuke haha thi turio hau ni kwerethera Wanjiku witu uria urathondeka milioni 1 mwaka niku ungidivide na thiku iria ciho na mwaka kwa na thiku 365 yes nikuga mundu urathondeka 1,500 hwaini hari o muthenya mama boka we haria Kanjuku agiri muna mana matano ni agirirwo gukorwo akiriha turnover tax ya 3% o mweri na ndwagirwo ku take the other month tondu weka ugo ni guguka na ne hena mafaini maroka na nginya mweri ucio urathirire uri igoti ru rita implement aguo ni KRA ni maraugire ni kiretwo double pin ati ona mweri ucio no tukurenga igoti riu na hindi igoti ni tukurenga igoti riu ria kana ni tax na hindi magoti maitu ni maraugite ati tutikabe ko implement this finance bill kugo ni ku backdate backdate ile kugera igoti ria anginya aria marihitwo next month makaigwa pain iyo few tariwa gikoro durarege 1.5 next month ukaregwa 3% tado ya July na August. Okay, thank you muno. Ukirora graphic ile huthikite haha ni ta dawa ya magego ni turega kunjago angwicira mundu wothe agakunjaga uguo gathi karutite dawa no dawa iri rauma haria igathie gikionanagia channels citiganite na channels icio mwe yayo ninge tugithie na mbere mundu gwitwo ikua ni VAT on fuel ni yakuriwe kiongerero kuma 8% to 16% kwina 5% ya digital content hau no warirerie ni tondu nitwakigwa mieke ya mawira muno haha makiri hari mbeu njithi digital content 5% kamwira ngereirie horo wa digital content ngereirie horo wa housing yo 1.5% ni gicunji kinini muno kirarengwo kuri aria marihagwo kana aria marakirho mushara yao na ni guteithĩrĩria muno ku reduce kana gwaka manyumba maya kwa gwikatiga migunda mingi kuria mwena wa gicagi migunda iria intention yo ni rimwo ni hando irio kwa gwika reduce migunda iyo gatigerwo ni yarimwo na thirikari ikahota gwaka manyumba kwa gutuka increase na control yo tondu ru mugunda ongiriko ni wakwa no njikira ngwenda mugunda ru ni waku no the moment thirikari ya gukitira handu ha guikara mugunda uria waku wi mucini ukuhota kuhanda mbembe no kahota kugetha na the moment to increase no guona indo cia kuria kwa kama nyumba icagi-ini reke thirikari tucotere tone thirikari ya Kenya Kwanza tucotere kuria tuguikara na ithuĩ kuria muci tutigire nturari mawega na tuka increase irio iria ci bururi-ini bitu tuka reduce ko import abebe reke jaririo reke jari horo wa digital content hau kidogo thirikari gwicini raki guthire kugutha ana igutha inene andu aria makota ku produce videos TikTok produce kuria kungi tondu gwiciri andu acio nio meyandikite ugakora ingine mena kothi iria mekite magatikaniri kothi icio magoka gutigirira ati ni mahota gukuria taranda ciao koguo hau thirikari ikihota kumagutha muno gwiciri hau noho gicunje kiria magutha muno 5% tondu tukirora ina in depth turia tiriri thirikari ifati guthondeka policies cia guturutithia gutuhotithia wira I think free internet ni githiete kundu tiguothe no ni kuri ona availability ya free wifi na free internet hagithe tiho mara benefit koguo nao ni mari na responsibility ya gukiriha iguru na ni wega muno no igathirikari ni provided free wifi gwiciri within 100 km digwici no thia 100 km okore gutira wifi example CIT CSYT eri waro ni ari mwena wa Githumo kuruguria maundu maya ma free wifi matura-ini koguo gwiciri digital content creators ma provided ona wifi na internet ni makwata go produce more content na ona tuge mageki give back to the community na guchujwo gicunje kiu gia 5% koguo gwiciri ni thirikari ona wiki kama charge 5% ni marorete mwena uyu ungi wa kugura bundles na kugura miendindo iria ingi yes asante sana hari ndu kwenda kuga ninyonire wa mbere ni mundu thikagiria thirikari ino oi akona shida nyingi muno
president ni atwirire kurakwo manyumba nigetha to create employment na ungirora dynamics ya engineering ndungijira mundu wikite BCom ni aguthi mujengo mundu wikite economy ni aguthi mujengo koguo gutiri literally thina turasolve how nyumba yari ki thutha wa wiki thatu ni gudirarigwo na thaisi ni andu aingi muno mathomete exactly andu aria mathomeire civil engineering diploma na degree aria mai unemployed ni aingi muno aria mikite form 4 aria marikite form 4 makaga kuingira kothi tau ndronire aria mararikirie form 4 500,000 matikuja universities matina preso ni thirikari nio maguthi mijengo ino koguo tutina solve unemployment crisis wa mbere wa kiri thirikari igiciria Wanjiku ni nyumba arenda na Wanjiku ndari na irio ni thirikari ina misplaced priorities hindi iria twaga ku aka our industries nigetha to create an employment anakiaya magia mawira meyakire manyumba kuria makwenda onoko ni icagi-ini kana ni mataoni kuria makugura buroti. That is the really creation of trickling. Thank you. Tukikuwa hari undu auga Wanjiku ndarenda wa mbere nyumba arenda irio gutire na irio hari statement igire ngoretwo ngĩigua gutire irio no angimaka kwina irio no irio ciina goro reality ni iriku reke njuge wa mbere nyumba cigiakwo ni cira create employment kuri mundu wothe gutira makania wikite degree kana wikite diploma iriku as long as ni wira gutire bia cia bengi na bia cia wira wa uraruta wira ku kana bia cia mjengo bia ni bia na koguo akenya ingi kana ayuthi ingi ni marahota kuingenania haria mari ona gibarua ni kuri andu ingi mathomete na thaisi ni hawkers Nairobi na riu koguo magiaka manyumba no gukwirite ni magutiga migunda ya mwena wa gicagi andu akwo ni andu aria gicagi to reduced onoko ni rural urban migration andu aria gicagi okwo ni mago concentrate na urimi maconcentrate na urimi na to increase production ni tugire muthenya hindi ya mweshimwa Ruto araragiria bururi ni aregire bei ya fertilizer ni yagwa thaici ngweci ari magirige na maga ngirige na magana matano koguo the moment mugunda uria utana utilize undu ucio ahanda mbembe ciake kana ahanda waru ciake kuria Nyandarua fertilizer agwithirio thi production ni guthi iguru na no baundu maguthi magicukaga kahora thirikari tumehe kahinda no thirikari taninete na mwaka umwe koguo igithii kiheo na tungirora strategy iria mweshimwa Ruto arahuthia ni strategy ahuthirwo ni Gibaki gutigirira ni ara reduce ngombo aka increase tax bururi wone bia ciacio cienyewe koguo ni jo in the next few days kana in the next few years kana in the next few months maundu magukoro macogete tuno masi koguo kahinda gaka niguo no kahinda gaka na no nginya kindu tuga ona dhahabu igeragerio mwaki-ini koguo na tugetere hanini twetere thirikari ute wira wayo na maundu maguthi magirite wega muno ni rona hita koia gukorwa kirisa riu turuge thio ungi no ndikwenda turuge no neke jaigwa kunyitithania tondu merigirira maria mundu ikua onania ni ati thirikari ni roneka ni kuruta wira na ni yambiriirie no hihi ni hihi tagukorwa kirishafu cabinet kurereka no gukora ringi na mugaruruku ta macio na ndikio kage katiba kana kiwatho ni ihinda riria ria no ni ronire onake ruga mumurumu muno mundu murakaru ayo ndikio kande ndona arakarite ria mwico riria thagakura ni ria hatireirio no atuike president ya mbere ndironire arakarite ni hindi no atongoria maracereirwo ni kuri no hotekeku ucio revealed the deal CS signed giambiriria ntwerwo thirikari no agai na mieri igana ni mwaka umwe dikite muiritu mari na mwanake makigia kana raisi kana kau ni kuga karoga ntwagirirwo gukorwo tukiona agikorwo turona effects ya results ya bid ndio kukorwo tukiona results ya vote no na kikwara gati abetie kuria kana kau ni kuga na kakionga iria ria nyina riko ririega muno ona gakireraga koguo matige gutwira thirikari no ya mieri iganona mieri gutiri kindu Wanjikuonete kiria onete no kuongererwo kwa thogora wa indo no ni structure nacio no igitekaga time ngiuka hau githi oguo kwerethera the reason why turanege na gutiri undu wikitwo na ni support ni president wa bururi uyu ni miario yake ni kuga CS aito ni incompetence agikorwo CS uria wagirirwo gukorwo agikinya mbere ya boss wira akinyaga thutha wake na ni muthenya uria arathi kuheo wira guthi go sign performance contract ati mwaka uyu gwika una nona muthenya aguthi go sign arakinya thutha wa mumwandiki
That tells you how incompetent we have individuals. Thirikari no nito aria mamicagurire ni mari na mwihoko nayo muno Mario naguo na ni urite tandu angikorwo CS mugima wa health ena guku Western ni aguthi kuruta wira ona inspector general atagirwo kuruta utigeirwo na National Police Service nio ifayaga na kuhaya non turona CS akiuga ni one government approach tukona CS wa ucio no gima wa mwiri CS wa maundu mangi na nikio marasainire performance contract njira ya kumaregulate. Okay. Ni mwaka ucio umwe Ruto ndangĩhota kumaliza hivi tondũ nĩramohire na contract between employer and employee mwaka uyu umwe koguo ndirona kwina cabinet reshuffle na mawĩra matiguthi kuna mbere koguo no ni hote ngathĩti rauga atiriri President Ruto personally signed against each of his 22 CSs sign ũhoro wĩgiĩ pledges ciao na ũrĩa makũrutĩra Wanjiku wĩra. Is this another hot air or will it count this time round? Haha gwikorwo atĩ andũ nĩ mũrakaru ni aroneka ta gwika reshuffle kana ringi no ruhuho rurahituka. Wa mbere Kenya benjuge CSS tiaraika twagicagurire ona ni ona mathia magakimake mistake hapa na pale magagicererwo na thira ona wagicererwo wanagicererwo cukuru wanakihitia handu hangi na boss wa all no haha mitambo-ini ri ndari acererwo ndia ngathĩti ngoraguo no mahe CS wa ministry of Rega at one time hari andu ana gicererwo kana agakimake mistake na ni responsibility ya boss wake gukorwo very strict na gukimuonia ni wacererwo na ni wehia mahitia na ni undu mwega turonie president na aya ni athiriti yake hakuhi muno na ni aratake no makinya ni wira ni wira ndaramoya taratake aramoya inyu mwe wira na no ngia tutumikire Wanjiku koguo kamuri ni kimu na mwandike marwa ni kimucereirwo hau ni kuona ni president akinya ni wira akinya ni urata na kaba kuheri urata wira-ini koguo ni ndigwiciona ni gukona reshuffle ya ma CSS to gwiciria aria tukinyite ma CSS ni mekite wira mwega o mundu ministry iri ana ithwo gwiciria ni mathiete na mbere mundu kunyita itemi riake ministry iri iri ari. Okay. Yes. Asante sana. Reke joke hatuma ha call data SMS home fiber charges and mobile money services to go up on revised exercise duty rates. Hodhiri wa thimu na mitaratara yo not to go up. It has gone. It went up. Kuri mweri 29 July roshine Safaricom ni yatekereire ndumiriri ikiuga kuringana na watho uria wahitukio ni igoti igoti ni riongererwo igoti ria mbere ni courts ria kere ni tax kuringana na uguo magoti mauga igoti ni riongererwo ni twa increase call rate Wanjiku mama mboga akihurira uria musaprayagira mboga kuria gicagi ni ongererwo igoti ukimuriha na M-Pesa ni ongererwo igoti atua ku deposit fagi ni ongererwo igoti mundu uyu twa raidire nake guthi office gucaria giti twamutigira ki na tutikariganirwo atiriri ni turithi kumuruta turnover tax mwisho wa mweri thaisi turahurirwo thimu rora tutirenda gutiga data on ona twikuruta guku riera-ini tondu andu marizotie ku evade calls icio marathi kuhura WhatsApp calls kiria thirikari ongerera igoti yanyihanyihia andu gu text WhatsApp na andu marakihuthira free wifi iyo twerwo na gutuka kuria kwarehi gutire kuria nyumite ndathi kuria Kimende gutire no handu Ajira Center no athirira tuthingithio 100 meters itamionete andu ni mumite kuhuthira calls ici igoti riria mareheria Wanjiku akariurira koguo magukorwo makiruta zero work tondu twa increase igoti andu matiga kuhuthira those services mareherera hinderera riri ni andu marahuragira thimu ni njui tha ici onake no akuira ira tukiaria twaragia nake na WhatsApp call tondu ndirenda kumuhurira phone call ni undu wa igoti riu credit ya ciringi 10 uruga haro karengeka na tikwenda gwa Safaricom kana Airtel kana any other service provider ni policies cia thirikari ino biashara ikurutika atia agikorwo internet area turuga ira nturonga president akihingura online university na arauga andu thi me haria metanire customer ni mari guthomaga ngakiuria atiriri maguthoma atia na agikorwo cost ya kuingira internet ona ni iguru na free wifi yo marauga wa mbere free wifi is very insecure ni ukiingira haria no nginya wiciria kana ukuthira VPN kana niki tondu nturone andu aria metagwo data miners onake ni uyu guo ni mokaga makaingira umakuthira free wifi gucaria koguo andu ingi ni maritigagira gwika transaction kosa cia bia na free wifi no mbere ya gwitigira ri ona matihuthagira
ona mbere ya gwĩtigĩra kandĩka andũ nĩmetagĩra na ona ĩyo ĩratuĩka free no ĩraunjĩtwo gĩthumo na Meru na ya Meru thaa ici ngĩaria ndĩraruta wĩra yoka on air haya nĩtũthiĩ na mbere tũkũmũrĩka maya mothe tũkĩrora kĩreka-inĩ rĩu rĩngĩ school fees onayo kũrerĩkana marĩhi ma cukuru nĩmerĩgĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ igũrũ in the third term mweri ũgĩthiĩ gũthirĩrĩra ona hamwe na new varsity students to pay more under new funding model tukĩaria ũhoro wa gĩthomo tondũ haha nĩho mũrĩ atongoria a gĩthomo rĩ gĩthomo kĩna goro mũciari ũrĩa aciari nĩ mararĩra nĩakũhota tondũ wa mbere ona kinya gwĩthomithia hararĩ na mbeyo mwaka ũmwe gweta very worrying makĩria ma arutwo 580 it was 594,000 plus kwa no tũkiugire ta arutwo 600 we have qualified andũ mathomete wega makahĩtũka amwe makaofo kinya positions kũrĩa thĩinĩ wa colleges and university o makarega kuga matikwenda then tukona haha naho gĩthomo nakĩo rĩ tukiuga nĩ the month of double pain aciari nĩ maroneka no marahihinywo even more marute mbeca cia cukuru reke njuge thirikari nĩ yũkĩte na mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũhe marũni arutwo aya marathi kũingĩra universities na colleges kwa mũhiano nĩ kũrĩ na application ya Higher Education and Loans Board HELB ĩrĩa ĩteithagĩrĩria arutwo kũmahe mbia cia upkeep na kũmahe mbia cia mahũthĩro na mbia cia ona kũmateithĩrĩria kũrĩha bithi apart from that thirikari nĩ yũkĩte na kĩgĩna kĩngĩ kĩretwo Higher Education Financial Support kĩrĩa gĩkahingũrwo mweri 4 ndiũkane mũthikane rũcio mweri 4 gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya ma place o mwaka ũyũ nĩ mahota ku apply scholarship kana nĩ mahota ku apply loan rũu kwa angĩ makoya scholarship kwa nĩ makũihũri less privilege arĩa me less privilege kwĩna arĩa mega igũrũ na arĩa me less privilege mangĩheo na kiuma I think 50 to 40% kwa hiyo thirikari apart from ku increase fee nĩ hotete kumakĩte na mwena ũngĩ kuma arĩa makũhota ku apply marũni maya arĩa makũhota ku apply scholarship gũtigĩra to mbere-inĩ thirikari ĩraplacaga andũ through KUCCPS ĩkaheo ko mũndũ wothe araplace ona akanyiherio mbei ĩrĩa kũrĩha gwakorwo nĩ mwana wa ndagĩtarĩ mwana wa mũthĩni maranyiherio mbia at the same level no thaa ici mwana wa mũthĩni na gĩtonga aramenyeka atĩ thaa ici rĩu nĩ gũkorwo na ndata ĩyo magũkorwo magĩbirwo ko wĩra privilege tondũ rĩngĩ andũ nĩ makĩnyona mona ndĩ mwana wa mũtongo na ndĩ gĩthĩni kana makora ndĩ mũthĩni na ndĩ mwana wa gĩtonga rĩu thaa ici kĩrĩa thirikari ĩrageri gwĩka nĩ gũtigĩrĩra atĩ ya support ũrĩa less privilege ũrĩa wagĩrĩirwo gũ-support no wa support okorwo nĩ bursary citinaheo ciana iria cironeka mena ũhoti wa kũrĩhĩrwo okorwo nĩ rũno tinaheo ciana iria aciari o mena ũhoti wa kũrĩha bithi ciahota kũneo mwana ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi magena mwana ũrĩa wĩ harĩa gĩcagi kũrĩa kũngĩ gũtigĩrĩra kũnarũ down nĩ gwĩciria thirikari nĩ gũkorwo na mũbango wa kũnarũ down gũtigĩrĩra nĩ oya the real person ũrĩa wagĩrĩirwo kũheo rũni rũu kana wagĩrĩirwo gũteithio ti gũteithia andũ arĩa marateithĩka maragunĩka nĩ andũ arĩa mena ũhoti wa kwĩrĩhĩra koguo thirikari gwĩciria nĩ ĩroya andũ less privilege gũtigĩrĩra nĩ athi grassroots nĩ athi ground gũteithia mũndũ ũrĩa ũrenda ũteithio nĩona kĩongo gĩa kĩmani gĩkĩinaina itanambĩrĩria na university kwambĩrĩria na high schools na primary school fees yongererwo ya primary na high schools takinyĩte university hĩndĩ ĩrĩa ũgire ũhoro wa Kibaki na thikari ĩno natinda gĩbota Kibaki hĩndĩ ĩrĩa Kibaki aingĩrire nĩarehire kĩndũ gĩtagwo free primary education which is a product of ndatigĩrĩria arĩa makinyire free primary marĩkia class 8 nĩ mkwarehirwo 100% transition na makinyihirio bithi hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno ĩratũma free iratuma education which is a basic need ĩtuĩke very expensive and a privilege for the rich nĩndaigua ndĩna kĩeha mũno tondũ Muthoni hĩndĩ ĩrĩa ciana cia hustlers ciĩ kũrĩa gĩcagi ciaga gũthoma primary cia gũthoma secondary nĩ kuga rũciũ rwitũ ta bũrũri rwĩ handũ hogomu mũno ngĩũka haha universities nĩ njugaga mũno education is the only solution that can it's the only way a son of the rich and the son of the poor mageria hamwe why deputy president former deputy president ũrĩa nĩwe president thaisi marĩanĩire na mwana ũrĩa warĩ wa former president nĩ tondũ athomu nĩ athomete agĩka nginya university hustler arĩ na degree yake na ũrĩa nginya mwana wa gĩtonga onake nĩ athomete that is the reason why mathire makiuga tũgũthondeka thirikari 2013 tondũ marĩ athomu hĩndĩ ĩrĩa twarehe policies njũru gĩthomo-inĩ nĩ twagirĩrĩria mwana ũyũ wa mũndũ wĩ harĩa bottom oke arĩa na ciana cia arĩa aciari ao me harĩa up
koguo ngarigwo horo wa bottom up nĩ kuga university githomo no tũngĩmĩrora rĩngĩ ina bigger tondũ ndeciria thirikari ĩna mũbango mwega the only problem yũkaga rĩrĩ implementation na ndĩreciria ona bataraitha ĩno tũrauga ĩno akorwo uga ĩragũire kuma 3,500 ĩroka 2,500 nigetha ugwitaga kuugaga nigetha cucu wa haria cucu wa kuria kwaregi kana kuuga ugwetaga ri nigetha ucio waku kwaregi ri amione ri na nigetha Muthoni ukuhiririe Nairobi kana ukuhaniririe na cabinet secretary uyu wa agriculture kana uri ukuhiririe the channels amione. I think even githomo policies no cirute wira angikoni ku implement na njira but we still have a problem with that policy. That policy yo yagayania ciana tu four categories. Wa mbere ni vulnerable but it's the reality and extremely needy na as ni reality but the moment warehe apartheid rurutere ya South Africa he githomo nginya tugithi gwika igeranio uriguaga ciana cia ng'ania citineka ni undu wa itumina wanyita ende wagayanie ciana ici ci primary ciana ici ci secondary ndo wathondeka rift between them wathondeka enmity kuringana na social class ya muciari no itanoka socially ya gufatie gwikwo ringi no ukorwo na better social medikithia maria mari uguo system ya kusipsia wira no igiracenjirio eherio riri ciana ciaya mangihota kwirihira meherio funding unduria na njoka hau ndiroga ni kuri aria mangihota njoka aya mererihira ni thirikari yugati gutire mundu taririhagira hena mwana wa Ruto hindi athomaga university no arihagirwo ni thirikari na ucio no erihire mundu wothe uthomeire academy irarihwo million igana rimwe no 1 million secondary one term ucio no athie erihire university na ndathiaga secondary area ayage mathiaga no mwana wothe uthite public secondary school ni agirirwo gubandwo ona universities. Ndaigua taugo uria urauga no riu mundu maria ahota gucokia no maria thirikari ireka uguo ahota kuga thirikari no gucenjie ti murutire wa wira no uria kwari hau gabere for example tau nigu for example uhoro wa gwetha mbia cia githomo kwina kigina kia NGCDF taru kuria mwena wa ni arutwo ni marahotire kuheo kigina kia NGCDF kia basari o mutu oko ni wa university na kwenja heo 7,7 wako mutu ucio fithi arareha ya 12,000 koguo murutu ucio nyanyihirio ni kuheanwo wega ni thahia na wigire kuna wiganania no hoti na nduri as long as wa break kigina kia ba giki ni kigina kia basari koguo wiki matigotinda no ni matau as long we often we what relevant kiria certificates kuna we often we ona ni ukoyo kigina kia iguru hanini no ayagi thirikari na tigira ni ahota ku support na kigina kiu kia NGCDF kuna kigina gia county MCS na magavana ni mahota gutigira ni ma support arutwo na kumahe bado kigina kiu kia basari apart from that thirikari ni hotete oko ni kumashukuru maitu kwina taru example thirikari ya county ya Nairobi ni rokie na kigina gia kufeed arutwo me cukuru-ini mwana ucio riri ahota kuhonio haro ya nda mwana ucio riri ahota guco diet yake ni honu ona ru muciari ni akwota ni ehererio garama ya nda ni ahota kuheo basari na muruto ucio ni akwota guthi cukuru na muciari ehererio garama ya irio muciari rero garama irio ni akwota gutura mwana urio cukuru na githomo gigacoka raini uria kiagirire kiria atarera murutwo wothe umite kuria tongoragia rari aretirwo Maseno University ni arongereirwo fithi irongererwo na pesa cigana ari ma pressure for example murutwo kuingira gwika kothi ya warimu akuriha magana meri warimu annually thirikari ikariha 50% akorwo wi less need na need igakiriha kigina kiria rariha ugatigirwo icingi ucarie no muciari constant ya muciari ni 7%. Ni thina wakwa ni riri kwirwo murutwo uyu it's the first time irekwo in the world we fundithie we murutwo ukombe roni ugoka kuriha tha ici hindi turaheagwo help we irokaga e upkeep no help iriokaga gukuriha ukirikia thukuru Dita Muthoni ri ndirenda kothi auga ni ri kuya warimu ndirabatara 200,000 mwaka niki giguthumbura ni gwetwo ndinidi kana ni gukinyaniria ni turoka guthoma haha so I would rather be categorized how regio the social career no ni ndaheo 50% no kioneki giakwa ri nie ni kurikia thukuru wanegirwo 50% yo ni ngirigana icio ingigana urerwo atiriri uthi woerwo ni warikia ni ukacaria wira urihe help ire rokaga mwanake uyu ni akorwo nderera
Nokagara kigina gitagwo help tugubanga biashara ugo tuginvest no mara nyitithaniria kusips na help mara mitua kigina kimwe nikyo kiretwo scholarship na scholarship ni iyo area maraingira September acio mararihwo 200 na tene ararihwo 136 acio niguo maraingira system iyo na waingira kigina kiu warihirwo gia thirikari kiu kingi uracaria kuri uracaria tiwo niwe warikia thukuru no goka kuriha mundu geka medicine JKU ndirekire mathabu akirikia agukorwo na runi rwa 1.7 million mundu ucio auma hau athi age wira mundu ucio aigira depression mundu ucio matikahe runi ndiruga tena turaheagwo runi no runi ruu rurokaga rwi upkeep na rwi mbeca ungihota no sio the upkeep wi urekisegia muhuko waku no wambiria biashara nacio kana usupport ginya fibi no education na roti mask na hili ndo kali mask no thaisi ni mask thaisi ni mask ni muciari ukuriha education is very expensive digosiri education is expensive thing ngima to guku Kenya na koguo hindi iria ona cieri araiga ni runi andu maraheo ti ni ona cieri magithomithia tondu ni to approve iro the other way ni mundu gwito kibaki free primary education ona hindi ya kire no kwarihagwo free primary education bado ndari free ati totally free digwiciri matiareha mareha na kindu kinini to na matatu maskora niguo ona haya tukiko reke tutore na ndari hanga cirigirate kigeranio reke tugio twari horo wa kire education no guraiga ni very expensive na aciari aria marathomithagia arutwo mamathomithagia na kuoya maroni ngurubu-ini kuoya maroni kuria kungi no haha ni thirikari we wita murutwo rakatabe tigo huthuri muciari murigo we reke we wenyewe uhoyo roni ru ni thirikari na wariki hari ugi tarugo ko ni roni ro help thirikari ni roka no bango ko nduonete wira ndwafa go interest de guthii giciaranaga no the moment wona wira ni go interest guciarana no uthio kirehaga roni ru koguo mohoro wa maroni ni horo ni kwehererio wehererio ciari makombe magurubu-ini makombe ngumbato-ini makombe mafengi we wahe authority wita murutwo hote gukomba kigina kiu we gikurugamirire na ni gukuringana uria ukiutilize for example mbeca cia help ni cingiraga tugio na 25 mundu ni gukorwo he mundu wanyua ciothe akaiga amuteithie gutire ni gukora he mundu ari hagiri 10 ari hafithi ngiri 10 ahota kuiguraga biashara kule university no giace no ni rege itaraithete wega gakiiguraga kaundu gaku ndera income mere rege koguo ndikoragwo no jero ni demurutwo no to nginya ruthie maheanaga help tuge maheana help ya 24000 makaruta ngiri nya magagwikirira fithi iyo ni mandatory macirengagira hari iguru ngiri ya ciguingira account-ini yaku kana M-Pesa yaku nduge maekira ngiri 18 kana ngiri 16 icio niwe wina authority ori guciuthira niwe ci under you koguo we uthira gucianaga na accumulate mbeca icio nyingi arauga 1 point is it not the system the policy nigetha murutwo uyu ri 18 atiga gukona na 100% control ya ati no anyue no athie miru no athie mo na roni no kariha niwe ukariha koguo ni ningagirwo ukonde na power ya roni rwakwa ni ngariha fati kurugamirira githomo no thirikari ro na wewe intellectual strong as we university we college we mundu mugima nikiona na college gutire PTA kana kiajo ya ruto we mugima kumenya uria ukuthira kigina kiu giaku ko ni kwananga wanange ko ni kuthira bega kuga eraswa students so ana matingihota ku manage kigina tiwana ira makuni andu agima andu hindi yao makwira ati mbeca cirathii na ni maba mauraga kire mataratwira what they did mauragire help irekio scholarship na kusips irekio scholarship autogo gugite unlike tene kuingira university you were assured that you will get funding wa mbere tukiaria guo wothe na haria turatiga haria horu muno na haria horu ni riri tutio system iria ekuhuthirwo kumenya ng'ania ni less needy ni needy kana ni vulnerable criteria niyo haria bori kwiri tatha na ni twi bururi uyu ugumania koguo ni sawa category cie sawa ona category hatikiri thina tuke haha criteria bururi uyu ni twi atiriri bursaries tiga okuria rari drone mena system njegega na ni njui andu no mathima benchmark kuwi andu maheagwo kuringana na kuria wavotire mbembe ici ciraheanagwo cia kuhanda andu matavotire MCO wa kuwi matiaheirwo the same comes to bursaries and these are things that are in the ground koguo magirwo mathondeke criteria na tutikariganirwo atiriri marahinga system iyo na ni nguhoya wanjiko aria maretirwo universities aria maraihuririe ikahingo mweri 27 ya kuihuria handu ha thirikari guka kwira inyuĩ turamwitire ihuriai fund ino
na magimuhe criteria no gukira makirite mweri 27 ni mahinga poto iyo students acio nge matako maihuritie magatreatwo ta ciana cia itonga na makererwo marihe mbeca ciothe okay koguo tutigetie wiki igiri kana ithatu makahinga mweri 27 poto iyo na ni turakihoya Wanjiko maihurie but at the same time maihuria tu ni category ni criteria iriku ikuhuthirwo ya gutua needing na itwarwo bunge na iko kindu gitagwo public participation twatigire mogaruruku ni ira ndiathoma ngatheti iyo mogaruruku megemaine ni githomo thutha recommendations icio cia president imoko-ini ma bunge no ino iyo bill ino yari ya gatene yaumire March twahinda twa discussite nditwaritwo bunge na umenya trade system ino eka implementwo September mundu agitenyera igoti-ini rucio ihingwo twamba twarugamia students funding tado wa maundu maria thirikari ireka delays. Okay. Asante sana. Niturore uhoro wegie message iria twina cio thengio muno ni message ya muratutumira iyo ni yako kimuthomere yako tugiatiura muthomere iria cimoko ndirero atire negative wa Waithera kuma Komothai Girls ni aratwirorera ndereti njega muno Lucas Luxa hakwithome Luxa chairman na mundu gwitwo Kimani ni mwageithio ni no wakatu etagwo wakatu arauga mitambo-ini kuria Magina. Asante sana Pastor Muthotho Joseph mena Pastor Shem Nelson aya no horo Kimani thikiririo horo nduthikiririe ukatunyite mwana witu guoko ginya undu uria endaga ukinyanire my home MC 2027 asa no mutongoria kinyo kiaria ndukarwa manake makia huru baro kahorogame na independent takatoria wa kuria kiria nembo yake ni ndege riu ni tukirekereria anyway hello Paul Mwai arauga hello tuned sana side ya Nairobi ambia Kinothia amesalimiwa na Kibaki. Ndaithika muno senchi amani wako kuria Maseno University. Ni Maseno? Yes. Uko Maseno? Niko Maseno University the great. Ndi murata kwa gwitwo Mwagi. Arari ku kiria Maseno ni ararikirie mara hope graduation igakorwo December 16. December. Ikuno nginya haruruke. Karibu sana. Kuskutu na nderirwo ndenda kuigwa comrades kiria mariaga KU ni njui mathia kuria KM kuria nakuo ni ndatwirire ngirwo Maseno ndagicirige ni kamaki nyingi no nderirwo ni rigoro muno ndimenyaga niki guci andu ni monaga comrades me intellectual na me comrades makona ta no uri urehumba guci comrades makoma very neat koguo we humba we neat mundu wa kuria society na we mwana mbia no we deep in we muhuko nduri kindu koguo ni ukona mikawa iria ni kuri mikawa iria haria na ni kuri mikawa ya tugitaga kwa mathi wekererwo kuria ni Kibanaski we kuria Maseno hena handu hetagwo Rwanda ni kwaga gutwara ni kundu nirithite na kuna ngaingira na hau Rwanda ni kundu kwega muno na umenye uma hao kamba ugathikinya kuria gwitagwo Kisumu State ukoya hau ngari ya guthii Vihiga ni demon students ni lagite gucemania na students nigetha maundu maria turaria haha on air but igakorwo ni mawoni maitu ni mawoni ma aria matucagurite ni ground uri hana na nigagicokia ngatho tuthiete wega muno John Ndungu aruga Magina orege ni amugeithia muno akauga big up what a nice discussion continue making us proud iwe ni yaku ikigimainie no horo wa kumateithiriria kuria Sami Maina akauga kuria from Superland Cyber kuria Magina ona ku ndimugeithie nywere na big up my brother Prof Ikua asante sana ndirona ni urete kamdesi aroka ndira post yana ni mara kiuge ni magukorwo magituni rari ngima kuria my friend bado tukiumite nake koguo ni je metuni kuma haria Magina Kimende nyambari guothe metuni nima ekuheho no gatwetigirite heho no ru no to tukihundite ndani turahota kuhurana na heho irio ni nyingi anyada no hau na waru cikirigwo kwene ugire urugari umaga na nda koguo gikorwo mundu uregwa akiuga horo wa heho ni mundu twarithitio uru ni thirikari no ya Kenya Kwanza andu ndari na giakoria na ni mundu anjirie murata wako gwitwo Kinyanjui ni murata wako kwa gitaru acio gukwiraga anjirire maharuruka na hau Naivasha mendete kuhikania na hau Naivasha maharuruka mwena ucio maticoka na guku
Wenda wagicera kwa Muthoni ugaguka na kindu. Nĩ gũtaha. Gĩkũyũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ, nyeki ya nja-ĩ ndĩrika nĩ thimo ya Mũgĩkũyũ na ndiũĩ nyeki nũ haha ũguo. Haya, asante sana. Happy to see those young guys in the studio. Thengio muno na Miriam Ikua nĩ arakiaria rĩrĩ rĩtwa nĩ rĩahanana. Ian Ikua. Nĩ matha. Na harĩ rĩrĩ nya ũrĩa Warũgũ nũ? Warũgũ nĩ guka. Warũgũ nĩ guka? Oh. Aya ona producer wako etagwo Warũgũ. Mama gĩcindĩ rũcio ngĩmwĩta mama. Nĩ gĩcindĩ. Ũrĩa ĩtaga mbeũ njĩthĩ gũkũ. Nĩ mama. Thank you. Haya. Tuthie na mbere hari mundu ranjira ni aratwirorera mundu gwitwo MCA ndona ni urarugama giti kia MCA ona ni tikurugama ni andu maroka makanja ni tutongoretie wega turi ayuthi tutinge tuti no tukene ungi tutongoria tuyo wita MCA witu kana mubunge witu kuria ari kana kuria Kijabi no ru maida mau magikinya ngai no kinyagiri mahinda ni ma niwe mwene season ciothe na tukiri na njambe ngi haha ndirero yaririo horo wigi the TVET kothi cia moko ndirone mogaruruku mamwe na ndinanyita wega hau ringi no yo ngindeithia kurera gwanga university ciekwa atia ituo technique how did anyita to wabere ona ndirakimenya wega difference the thin line between technical na polytechnics ngĩambĩrĩria gũkwerethera twĩna category ithatu cia thukuru iria nene Kenya tukoragwo na universities UON, Maseno, JKUAT na ciothe cikoragwo ciĩtwo kĩndũ gĩtagwo chata ĩrĩa tũronire rĩu twakiheana ira ya Open University na Online University. Toma hau nĩ tũkaga category ya kerĩ ĩtagwo TVET Universities. Online my one charter. One charter. Ĩyo ĩrĩa ĩraheanirwo ira ati wewe haha wauma haha on air no uthi wike kothi yaku online na ukagra no riki utari waingira thukuru yo urikaga kigeranio online no ni jagure ru Maseno urikagira o iyo Open University no ikoragwo na lecturers okay ikoragwo na lecturers akorwo Maseno niyo kothi reka Maseno niyo mari ofaga wega mofaga thaisi wega muno makuoya lecturers amwe a Maseno kugo acio agikonde kut niyo heanaga civil engineering wega muno ikoyo uguo tuma iyo universities tuthiaga TVET universities ni ithano nicio havaga muno course of cia moko in degree form na niyo JKUAT Meru University Dedan Kimathi University ciriganagia na science and technology tuma hau niho tuthiaga category ya gatatu nicio TVETs ya gatagati ma polytechnic university TVET universities universities ni university iria ciofaga muno kothi cia moko na irikagia na ritwa ria science and technology nona tadu University of Nairobi tumitaga University of Nairobi no ya Meru tumitaga Meru University of Science and Technology. Ino university ina science and technology itagwo TVET University tadu specialize chata yayo eto hinya wa specialize na kothi cia moko no cia degree level tuma hau niho tuthiaga TVETs tuthi TVETs twabagiria na National Polytechnics acio na ni 11 Kenya ngima o region ni karagwo na ciganona na guku kirima twiraki tukorwo na ithatu twina Nyeri Meru na Kabete tuma hau niho tuthiaga vocation training centers na every constituency inayo ona ya guku yarari etagwo Technical Training Institute itura rini etagwo Kwaregi o kila itura ni koragwo nayo na si under TVETs si ofaga urutan usifundithanagia diploma courses artisan certificates na nĩ nyingĩ muno Kenya nyima na turio hau hena ingĩ cikoragwo ci under county government nicio ciofanga purely artisan na citagwo ni vocation centers na nicio vocational training centers kana vocation centers na citagwo katiba iciitete village polytechnic na ndiendete kuhuthira ritwa riu niguo katiba that schedule akiri cia matura niguo ciitete village polytechnic no twacitwo guo tuigua tukidemoralize aria marathomera kuu ningĩ tutenda kuhuthira ritwa riu na nicio ciofaga wiwa nireka here beauty county na nĩ rafundithania here beauty wikira kabro kothi cia anake ria itumarikirie aingĩ arĩa matigire thukuru primary mundu nĩ dropire out of class 6 no athi eke kothi ya moko ambĩrie artisan na tuna example ya mundu ũmwe wambĩrĩrie na artisan na thaici areka
PhD Nuthi wabatire warikia artisan ni wika certificate wike diploma wabatire private cirokira ha Muthoni ni ambia yake ya hair beauty igukora private TVET college okay on a private universities igukora private university no tutukorwo na private TVET universities tukorwo tuna private universities category hiyo thank you no watu tutwarithia wega muno kinya mundu gwetwo Grace Munywa ni akena muno auga this is the foundation gwicira ragu horo wigie githomo twaririria githomo wega na ndirona mundu gwetwo Esther Kamau arauga big up the two amazing guys this morning agakiuga ndimugeithie muno na ngeithie Ikua Naomi Mwangi arauga geithia Jambewe gwetwo Kimani muno na Ikua na nitwakena muno makiria Naomi mamake Kamau asante Beau njithe nitwahutie horo wigie githomo gwicira no turike muno no ndio iguye ki handona hari na sisi hatutaki kuendelea hata kama nilipita hiyo university hiyo college ado aingĩ motivation yageire ha gwiciri ado aingĩ to ne tũratithĩte kota kajo ya luksa ya arutwo arĩa nitwageteithĩria arutwo kwa private university na colleges no twahota kuikara na mũrutwo tukamũthikia mũrutwo ndaenda kuigua ni place kũndũ ta polytechnic ndaenda kuigua ni place the Kitale National Polytechnic aenda kuigua rĩtwa university niki tondu ithuĩ andũ arĩa matũra kana community nĩ yere university kana college rĩtwa inene no mentality seti joru muno ni ngenda ona mwirore bitu kana muciariro atwirorera gutire ate university gutire polytechnic ona most probably these makothi mari marahota kuheana wira muno ni mundu uri uthomeire icio cieto village polytechnic riu koguo ukaona ta we mundu urari na grade jaga muno ya C plane aleciragia ni operation cukuru ikwitanio na college muico no ara place okondo tukuretwo polytechnic ukona mundu ucio ni acoka thio na area steam ire rari nayo kana yakwendelea na githomo ni ahota gucoka thi tondu arona polytechnic mundu eragwo ndamuri niki wagicoka thi ajirire aciari maigaga ona ogia guthi ona secondary ni ugathi poly ni ugathi poly as long as thomete ni ugathi poly koguo aciari magakorwo mena mentality ire ya kuna polytechnic tari o mundu eremo ni undu agikagio polytechnic no nakora ni sector for example Gafete National Polytechnic etagwo ati ni national no afagina kothi njega muno cia diploma courses na mundu ucio eka diploma miaka iri na nutha ota guthi haria kwa upgrade degree miaka ingi iri na mundu ucio athi job market ni njikite degree Maseno University na tusemani na kimundu witita Kimani ekite diploma acoka eka degree twathi kuria kuri mwandiki witu akuhota kuya Kimani tone ona mundu ni guthoma ni erutire muno na diploma magikaga irio cia neki koguo ni mundu uthomete unlike university kuria igera dio sikiraga thina nturonire ona andu makinegena ati no ministry kinegena ati igerio cio university ya iguru cikaro ciana ati na cigathogwo koguo ni rekenjire murutwo uri urahota guplace ro kondu uothe gutire cukuru nini gutire cukuru nene gutire university gutire college rora quality ire ya githomo na quality ya certificate ire rathi guthoma na ni kuri time oguo kimaniga uthi okay upgrade ga hanini gina masters na kuria kungi okay thank you so much ngiongerera hau hindira thirikari no ingirire ni aturi no tuthome online na ikitwira students aitu magire Arizona University ndikana arutwo aya matana ihuria kothi me kuria Arizona University kana niki probably the reason why andu ingi matana ihuria ni uhoro wa changes ici cikoretwo cige propose tondu andu matiui na certainty uhoro wa fili tugire githomo kia university oire ni kiri goro muno na angikoto tiri na certainty ya ni mbeca cigana andu ni maritigirire kuihuria wa keri thirikari ire ikoretwo ci hau uguo ni cirakirikirete sensitization muno kwira andu maihurie universities no ino ndina hota gukorwo kana bodies iria citinakoretwo cirahetwo mbeca nyingi cia gwika sensitization nikio andu aingi despite go qualify matana ihuria na aingi ni aria mathi universities wa mwisho hindi iria twagia president aruga andu mathi marute wira nja wa bururi tondu gutire mawira Kenya anake aitu othe mararikire form 4 marenda guthi nja wa mabũrũri matari na kothi kana itagwo prior learning tondu niturakirwo motorutwe tondu mararora mundu ria tanie guthomete university kana college kana ugithiite tertiary institutions gusitagwo ciothe ndari mawira nikio kiratuma gika discourage andu aitu kuihuria universities na college na ni hau ngioria thirikari let us find ways of solving unemployment permanently nigetha andu ituma encourage guthoma tondu angikora andu maragithoma makona maracoka gicagi ni uritu muno kwira mundu ucio aihuria athi university
no reke njuge thaa ici tutingeterera mawĩra tutayuthi kũheo nĩ thirikari. Thaa ici rĩrĩa tũkinyĩte nĩ ũngĩ create your own way ya gwetha ũndũ ũrĩa ũkũhotithia gũkũhe mbia. Koguo tutige gweterera opportunity, let us create opportunities as youths. Cia mawĩra na kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Atia tondũ harĩ ũndũ ndikũĩ tũkũhutia no tondũ nĩ wakĩrehe hingũra karatathi gaka in the second page ũhoro wĩgiĩ World Coin Officials na atĩ nĩ mũronire rũgano rũu ruothe na ndikĩũĩ kana mũkĩrĩ amwe arĩa mũraheirwo kĩgĩna itha gĩgĩte mbeca cia Kenya 7,000 kana $7 ndaigua andũ makiuga ngahutie $1 nĩguo na ũgakĩona ĩrendire app gũkorwo ĩkĩrĩ scam ĩyo. Ni reke njuge World Coin tiende ndamĩmenya. Actually ndĩ kũrĩa Maseno University register World Coin in the month of February. Na nĩtũronaga rita rĩrĩa yoka kũmenyekana yagĩa mbia mũno. Arĩa mataregistire hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ciraciciaranaga, arĩa mataregistire meriraga mũno maigage na vetulia simu yo msichana alikuwa hapo kwa gate na nduguo. Koguo kĩrĩ na kĩndũ. Kĩndũ nĩ andĩga ritho rĩaku. Icio no propaganda. Icio no propaganda to ndigu andũ maiga atĩ nĩ wanena ritho nĩ wendike. Ona ndagĩtarĩ nĩ ndĩrendike ndagĩtarĩ akiuga ndigwĩciria hakĩrĩ thĩna kuoya mũndũ kuoya data kuma ritho-inĩ rĩaku. Ti atĩ nĩ kĩndũ akũruta, ti atĩ nĩ kĩakũruta. Icio no propaganda, ũrona andũ makaiga ndio nĩ kũmwatwarwo. Icio no propaganda. Na reke kure. Nĩ woirwo kĩingĩrio. Ndingĩoya ndaingĩrwo na ngĩscan na ngĩ. Nĩ biodata, nĩ kuoya biodata yaku. Nĩ kuoya biodata yaku no na gũtirĩ any effect ina gũtirĩ any side effect ko nyamũ ta ĩno gĩkonde ũngĩrora andũ arĩa marameka na intellectuals nĩ andũ athomu na andũ mamĩkĩte research na makamenya nyamũ ĩno. Rĩu nĩ harĩ ĩrahũrwo tu nĩ community tondũ ũndũ ũngĩthi kwĩra mũndũ wa gĩcagi ũmwĩre oya ritho rĩaku nĩ akũrigwo nĩ kĩ aroyorithana nĩ kĩiguaga. Tutiendaga thirĩre hau. Goke kinya na hau twenda werethere student wa ruksa ũrĩa ũrenda ku-invest in cryptocurrency. World Coin nĩ kĩ tuthi na mbere nginya harĩa kana no ahirwo mbeca icio kana citikinyĩte. Wambere reke njuge ũrĩa yarigĩrĩirie yani. Reke nyabe njuge mahinda marĩa tũraikara nĩ mahinda technological times. No ngĩona nĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno online writings, mawĩra maingĩ mũno ma online marĩa marekwo nĩ ayuthi aingĩ na nĩmo marahe ndigwĩciria nĩmo marahe ayuthi aingĩ mũno mbia. Koguo ngĩenda kuhutia ũhoro wa World Coin reke hakwa njuge ndikũna nyamũ njũru. Nĩ nyamũ ĩrateithia mũndũ Kenya, nĩ nyamũ ĩrateithia mũndũ wothe na ti ati nyamũ ĩno ĩrekwo Kenya peke. Nĩ ũrona Jema, nĩ ũrona kũrĩa kũngĩ nyamũ ĩno nĩ ĩkĩtwo na India na kũrĩa kũngĩ. Nĩ wahutia mbia we. Mbia nĩ ndingiuga ndihutĩtie mbia cia World. Kajamba karĩa tũkũigĩrĩire. Ndigationete mbia cia World Coin no in this sense ũrĩa ndĩiga kuga bado wa Kenya nĩ ahũtu. Ũngĩũka wĩrwo ndaiguire mũndũ ũngĩ akiuga na werwo ũthiĩ kuo rĩhwo nĩ ũgũthiĩ kuo. No nĩ tũrĩkia haha tondũ twanekora na nyamũ yetagwo rĩrĩ iria the pyramid. Yes, pyramid schemes gũgĩũka ĩngĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩrora no rĩarĩ ũhoro wĩgiĩ bitcoins. Bitcoin na kambuni yokĩte mũno ĩrĩ biũ na ndĩrarika ngĩthoma rũgano rũrũ kinya first page ũrĩa ndĩrekorire ngĩthoma. No na rĩa maheanaga rũgano ta rwa ikua ũrĩa thikũ cia mbere acio maigĩrĩte kabere ona kinya aya maratunywo tondũ ndĩiguire rũgano rĩ nĩ maheagwo 200. So nĩ ta gũikĩrio ũrekerio lucky for you no ndĩreciria rĩu oni waku nĩ ũrĩkũ no gũthiĩ na mbere icio ingĩ nĩ twendi nĩ ũkũigĩrĩra. Reke njuge mbia ũtogũtugire mbia cigũka na mĩena ĩrĩa yothe cigũkaga nĩ tuone mbia bata nĩ mbia tũtikorora kĩ no in terms of safetyness na in terms of security ndigwĩciria nyamũ ĩno ĩna side effect kana ĩna maũndũ magacongerera gũka hau mũico baadaye to tarĩu niĩ nda-apply nyamũ February ndigwĩciria ndanagĩka ũndũ maitho ndanagĩka ũndũ kũrĩa kũngĩ kũrĩa arĩa marakĩ-apply roro rĩu. Koguo ndigwĩciria na side effect nĩ just a way ya keep youths busy ya keep youths gũkorwo involved na maũndũ ma dollars na maũndũ ma cryptocurrency na marĩa marahota kũra marehera mbia mũhuko-inĩ wao. Koguo World Coin ndikuona no ta biacara ta ĩrĩa ĩngĩ. Reke njuge World Coin ĩthondeketwo nĩ mũndũ ũthondekete organization ĩngĩ ĩtagwo ChatGPT na nĩ kĩndũ aratagĩte gũthondeka currency ya thĩ ng'ima. Niĩ ndĩna reservations ciakwa. Wĩna ũmocio wa mũthondeki nowe mũthondeki wa World Coin na nĩ aragire gũkũrehe cryptocurrency ya thĩ ng'ima na idea yake nĩ atĩ tuhũthĩre biodata handũ ha gũkorwo tũkorwo na gĩbandĩ namba cia gĩbandĩ kana gũtwoyaga fingerprint tukĩoya gĩbandĩ tuhũthĩre ritho nĩ koragwo na unique gũtirĩ ritho rĩa mũndũ ũngĩ rĩhanaine no nĩ ndirĩnjĩstĩte tondũ ndĩna reservations ciakwa no ngauga ngera wanjikwa atĩrĩrĩ the future is tene twahũthagĩra barter trade tugoka gwĩ currency ĩyo nĩyo ya mbeca
Thaici nĩtũrorete kĩndũ gĩtagwo crypto, hena bitcoins, the cryptocurrency, hena indo ĩrĩtagwo nĩ chain, hena chains of currencies, na hena andũ ona ũngĩruta wĩra thaici ũrĩhagwo na PayPal. Mbeca icio bado no cigũre, imwe nĩciũkaga ciĩ bitcoin, imwe nĩciũkaga ciĩ mbeca. Koguo nĩtũrorete digital era. No thĩna ũrĩa wakwa ũtũmĩte nyage gũkorwo ndĩ-registered Worldcoin, no korwo nĩmokĩte kũrĩ niĩ na ngĩmatwara thukuru no nĩndia-registered, nĩ tondũ wa gũtikĩtwo sensitization njega. Marokire maratwendagĩria kĩndũ matatrainĩte andũ aitũ. Ndũngĩnjĩra atĩ niĩ thiĩ neane biodata yakwa, nĩyo atiritho biodata yakwa itoĩ ũrathiĩ gwĩka atĩa nayo. Hena office ĩtagwo ya data protection, na nĩyo yatũmire huduma namba ĩgũithio tondũ wa gũkorwo atĩ data ĩrĩa ya collectwo ndĩ-protectĩtwo. Koguo thĩna ũrĩa mũnene andũ mareyũria na intellectuals tũreyũria, data ĩno twaneana nĩ atĩ ĩngĩkwo. Nĩngwarĩtie ũhoro wa andũ metagwo hackers. Data ĩno ĩngĩhota ku-accesswo nĩ arĩa, hena maũndũ maingĩ mangĩhota gwĩka ũtoĩ na matangĩkorwo maumanĩte na Worldcoin. Koguo tũngĩhota ku-assure that biodata ĩno yoywo nĩ ĩra-destroywo kana ĩraigwo atĩa, andũ no magĩe confidence na cryptocurrency na Worldcoin. Na Worldcoin yagwa Kenya yagũikia all other digital currencies. Thank you. Tukĩrĩkĩrĩria tutirĩ na ndagĩka nyingĩ, no ndĩrerwo kaba mathaa mangĩkiuma maingĩ tondũ nĩtũrakĩcira wega, no ti nĩ inyuĩ no kana nĩtũkĩrĩ ithuothe. Haya, ndĩrerwo ndĩmũgeithie mũno, ndĩrerwo Muthoni salimia Prophetic Generation, ũcio nĩ Joseph Ndung'u, akauga ndĩmũgeithie mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. My brother director J Ndung'u, you will go far in Jesus name. Amen. Okay, wena marĩtwa maigana? Ũcio nĩ chairman wa gĩkundi kĩu kĩretwo Prophetic Generation, gĩkoragwo mwena wa Nyambari, nĩ gĩkundi mwena wa Magena, nĩ gĩkundi gĩkoragwo gĩkĩhunjia injili na mwena wa Rari. Aya, sawa. Fidi Gashura akauga to the great heights, an awesome panel, ari mwena wa Magina nĩ ngatho mũno. Karaoke big up KN Karaoke live from Kijabe. Asante Khalid yule mse, nĩ ngatho mũno makĩria, ndona message cianyu nyingĩ mũno. Naomi Mwangi akĩrĩ ũmwe wao, Pastor Muthotho o rĩngĩ Joseph. Reke tuone ciugo cia mũthio mũndũ ndagĩka ĩmwe harĩ kaũndũ angĩenda ku address kũrĩ umĩte kũrĩ gĩkundi kĩrĩa arũgamagĩrĩra, na rĩu kanya nĩ gaku. Thengiũ mũno Muthuri Nyabe gũcokerie ngatho na gĩcokerie Mũthingi TV ngatho nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twarĩrĩria na twarunga maũndũ marĩa marakonia yuthi na mabũrũri bado. Reke Nyabe njuge mweri 12 gakorwo the international youth day, na ithuĩ twĩta kanjũ ya arutwo ya Rari nĩ tũkoretwo tarĩki nĩ international youth day, na ithuĩ kanjũ ya arutwo ya Rari nĩ tuorganizĩte drug awareness walk gutigirira nitota gukinyira muyuthi uria wi haria Rari kana wi haria Kijabi ward gutigirira nitota ukona walk ya tuko tukirehe sensitization ya drug awareness. Apart from that nitogakona launching ya organization itu turamita mega launch ya Luxa haria Kimende igakorwo Forest View Resort mweri 26 yona Muthoni nindaye kunyita ugeni event ini yo igakorwo mweri 26 haria Kimende Forest View Resort nitwakorwo tugika launching na njamba cia kuu nĩ njega citikerũraga mu ndigwete ngumo yana kia kuna na kia Kijavira na kia Kimende ni nyamu njega wa mucoreke reke andu megeithi ni gutumitwo ngeithi nyingi muno no ndingĩkĩhota kũmageithia marĩ othe. Wa mbere Kenyabe ngeithi komiti yakwa ya Luxa, njoke ngeithi arutwo othe marĩ kanjũ-inĩ ya Luxa kũrĩa Rari, njoke ngeithi eroreri yakwa mũndũ wothe wĩ kũrĩa itũra rĩa Magena niho ngiumĩte Kijabi ward, ngeithi MCA wakwa Nyũtũ wa Mwere, ngeithi MP wakwa Honboro Kahangara ni akoretwo bado nake agĩtwe support muno marĩ na MCA othe akuma Rari, na ngeithi andũ othe eroreri Prophetic Generation, Pastor Muthotho na arĩa othe maratũthikĩrĩria ndamageithia muno na Ngai amũrathime, na nĩ njũĩ nĩ twarunga maũndũ marĩa magũthi magĩteithagia bũrũri na magĩteithagia ithuĩ twĩ ta arutwo. Asante sana, God bless you, wish you well. Amen. Ũngĩona mũndũ rero arũgame rĩ nĩ mũtongoria ũrutĩte wĩra nĩ ngatho, no tũgwethana rĩngĩ na nĩ twagĩkena agĩthiĩ ũgeithie cũcũ gwĩtwo nyokabi nĩguo. Asante, nĩ ngatho mũno mwĩroreri, ndoka haha rĩngĩ gũgũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ okuma harĩa twambĩrĩirie, na nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere kwĩrorera station twendete mũno ya Mũthingi. Ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maratũthikĩrĩria, it is our time. There is no other greater time than today.
let us rise up, shine, and try to address the issues that faces us. Otoria twirirwo haha nĩ ihinda ritũ rĩa gũthondeka mawĩra na tũtingĩthondeka mawĩra macio angĩkorwo tũgwĩciria maũndũ marĩa tũreciria ti gũ-solve problems iria ciĩkuo. Nĩ tũthomete, let us go and try to solve some of our problems that our community faces, and when we are solving those problems, so shall we create employment. Mathĩna marĩa aciari aitũ maragerera, mathĩna marĩa mbeũ njĩthĩ aitũ maragerera, tũke na solutions ciamo, na tũgĩũka na solutions ciamo nĩguo tũgũkora ithuĩ twĩ mawĩra na twathondekera arata aitũ ona andũ arĩa tũtoĩ mawĩra. Nĩ ngatho mũno, nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtũ-host. Thengio. Na nĩ ũndũ wa kũhe mbeũ njĩthĩ chance, tondũ tugaga gũkũ nĩ kuo thome wa mbeũ njĩthĩ na mũtongoria wothe ũkaga haha nĩ tũgacemania nawe mbunge the next coming parliament. Thengio mũno. Na ndĩ ni Eston. President Eston. Gũcia kanyama no karahĩa. Mwana Eston. Nĩ ngatho nĩ twakena kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ. No twende kũmũiga igano mathaa matingĩtwĩtĩkĩria twĩna ndagĩka ĩmwe tu cihande thaa ithatũ mwagĩthiĩ rari mũgeithanie wathiĩ kũrĩa TV mwagĩceranĩra Meru mũgakĩgeithania guothe na twagĩkena mũno. No tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ marĩa mainie na mbeũ njĩthĩ tugarwo nĩruo rũrĩrĩ rwa rũciũ na ithuĩ twĩ kĩhumo gĩa gũtherema na tũngĩaga gũtheremia maũndũ marĩa makonainie na mbeũ njĩthĩ hatikĩrĩ ũndũ tũngĩkorwo tũgĩcenjia thĩinĩ wa society. Na ngakena nĩ njamba ici igĩrĩ tondũ cireka quote ĩrĩa nyendete, my favorite quote yugaga, do not do great things but just do small things in greater ways. Noguo nĩguo mareka. Niĩ reke njikĩrie thaa ici nĩngũkorwo ngĩcokereria tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa kũmũrĩka taranda citũ na mũini ũmwe, na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩ agũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo tũkĩamũkagĩra nyĩmbo citiganĩte, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgathiĩ na mbere na gũgĩcokia ngatho ũguo Mwaura, Pastor Mwaura ũrĩa nĩwe mũini na mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu cihandĩte wega thaa ithatũ niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu, tũkiumagara harĩ kũmũrĩka bũrũri oro hamwe na maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Nĩngũkorwo ngĩcokereria.